Karibu muthikiriria wakwa guko ni gwaki ku entertainment media na ni ngatho muno ni gukorwo ukionera video shito o hamwe na gukorwo u subscribe ite ko do subscribe ite no gwihoye u subscribe na wana wekira on ka notification bell hede shio thetu na video jeru ni urikoragwo ukimenyithio Njogu wa Njoroge na nyawira ure wari mutangathi gwa kameme FM na kuria atwikire wa kumenyekana muno na njira nene kuria atigire wira na thutha wa ihinda akiingira gwa Kayu FM kuria ari mutangathi okinya umuthi Na Njogu wa Njoroge ni agereire ihinda iritu. Uhitukira uria woekaine ta mutumia wake Mary Lincoln, uria ni muini wa nyimbo cia kugoca. Gukorwo akinyitwo na mutugo utari mwega, ari thiini wa kihiko giake na Njogu wa Njoroge. Na thutha wa ndeto iyo ya Mary Lincoln Kwiyumîria, Njogu wa Njoroge ni akorirwo akigerera ihinda iritu muno. O haria gwatuikaga ati, ni aingatire Mary Lincoln kuma gwake mucii na magikorwo magitigana. Na Njogu wa Njoroge thutha wa gukorwo akigerera stress yo na gukorwo akirite ihinda inene. Fans ake ni makorirwo makimuthumbura na njira nene, makienda kumenya kana niguo kani matiganire na Mary Lincoln, kana hihi Mario hamwe. Na Njogu ni ahingukire na kwaria ciugo iria ironania ati ringi na ringi ni uhoro wa ma ni atiganire na Mary Lincoln. Na akigeria guthereria fan umwe ndeto ciegie uhoro ucio. Mundu umwe amuritie kana hihi ni atiganire na Mary Lincoln. Njogu wa Njoroge ni okite hau na kwira fan ucio ati ari na muhahi muno. Na ndakorirwo akigeria kuregana na uhoro ucio wa gukorwo matiganite. Na fan uge ni okire na kwira Njogu wa Njoroge ati, "Hey, Lincoln bado ako amenyamaza sana. Hope she's doing okay." Na Njogu ni okire hau na gukonfirm ati onake doi maundu ma Mary Lincoln ni amu matikiri hamwe matikoretwo makimenyanira uhoro kwa ihinda na hau niho Njogu wa Njoroge achoketie na kwira fan ucio ate na shangaa tu kama wewe imagine and so far ugwo niguo Njogu wa Njoroge akoretwo akirespond about Mary Lincoln subscribe and like our channel niguo ukoragwo ukigwata updates ciothe ciegie our celebrities ni ngatho ni kuona video shito